Nĩ mbica cia marĩa makorete aikari a itũra rĩa Kimorigo gĩcigo-inĩ gĩa Taveta kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu na gũthararia mĩikarĩre yao. Mwaraho wa maĩ ũhũrĩte to mĩciĩ yao tu no nginyagia mĩgũnda-inĩ na kũmatiga matoĩ gwa kũrora, makiuga maĩ maya maharũrũkĩte kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ Taveta hamwe na kĩrĩma-inĩ gĩa Kilimanjaro. Kama inawezekana tusaidiwe msaada huo, maana hata mashamba yamejaa maji, manyumba yamejaa maji. Kwa kweli tumeumizika na haya maji. Tunaendelea pia kutoa uhamasisho kwa wanajamii wa maeneo haya, kwa sababu haya ni yale maeneo ya chini ya upande huu wa Taveta. Panaponyesha maeneo ya Tanzania maji yote yanashuka upande huu. Panaponyesha pia maeneo haya ya Taveta, maeneo haya huwa yanapata mafuriko. Aciari maratarĩria kĩagago gĩa ciana ciao gũkinya thukuru wa mũthingi wa Bori, makiuga no nginya mamatware na mamagĩre makiuma thukuru. Wanafunzi wanapata tabu shuleni, hata shule ilifungwa kwa muda wa wiki 2. Mtihani hata kama shule iko na maji serikali haitambui. Kwa hivyo mtihani inakuja tu kwa Kenya mzima. Kwa hivyo nilikuwa naomba pia serikali waingilie kati mambo hili ya mafuriko ya Kimorigo, maana imekuwa ni too much, miaka nenda rudi. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũrauga andũ matanyihĩire 800 nĩ mahutĩtio nĩ mwaraho ũyũ matũra-inĩ ma Kimondia, Abori na Kimorigo, na nĩ marabatara ũteithio wa irio na maĩ matheru nĩguo kũmarigĩrĩria kumana na mĩrimũ ya gĩko. So tunazidi kuwahimiza wanajamii wa maeneo haya ili waweze kuenda maeneo ama kuenda maeneo ambayo yako juu ili kuzuia kuendelea kupata hatari zaidi. Kũringana na riboti ya thirikari, mbura nene ĩrĩa ĩraura ĩthamĩtie andũ matanyihĩire 34,000 kaunti-inĩ 21. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.